Akiaria kanitha-inĩ wa Methodist wa Kaelo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Meru, munini wa President Gachagua augĩte mogarũrũku marĩa maratwarithio na mbere ũrĩmi-inĩ wa kahũa macereirwo kumana na ũregani mũnene ũrĩa umanĩte na ithugui iria iraregana na mogarũrũku maya. Gachagua ringithanĩtie mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na ithugui ici kana cartels na haro ya gũtunyũkithia mũrũthi nyama erekanua na uretia arĩmi kũgĩa na wetereri. Wameibiwa wakulima miaka 50. Tunajaribu kuwatoa pale, wanapiga tu mateke. Lakini nataka kuuliza wakulima wavumilie. Unajua kutoa simba nyama kwa mdomo si mchezo. Lakini tuko tayari. Munini wa president ugĩte kũrĩ na thigani thirikari-inĩ ya President William Ruto arĩa maranyitirana na ithugui ici gũthararia mĩbango ya thirikari ya gũkĩria na kũhumba riri ũrĩmi wa kahũa. They have compromised people within government. Tuko na wasaliti ndani ya serikali ambayo wanafanya kazi na brokers ya kahawa. And I want to tell them, President William Ruto and I cannot be intimidated. Gachagua augĩte ithugui ici irĩ na ũcamba mũingĩ kuona nĩ kũrarĩ na igeria rĩa kũmũhaka marĩ hamwe na Minister wa Girigasha Mithika Linturi nĩguo mateanĩrie mogarũrũku marĩa maratanywo. Gachagua ũrĩa ũtanaumbũra arĩa marendaga kũmũhaka arauga areragĩrwo rũbia harĩ o kilo ya kahũa ĩndĩ ararega gũkunyanĩra arĩmi. Wamekuja kwa huyu Linturi kumuhonga na 30 milioni. Akawaambia watembee. Huyu si hawezi uza wakulima wa Kenya. Wamekuja kwangu kujaribu kunihonga ati nikubali mabadiliko isimamishwe, katika kilo wanipatie shilingi 2. Nikawaambia watembee. Sasa wamefika mwisho. We are almost succeeded. We are almost there. Munini wa president eranĩire thirikari ya Kenya Kwanza ndĩracoka na thutha ya tĩra na no mũhaka mogarũrũku marĩa arĩmi a kahũa mereirwo makinyanĩre nĩguo mone umithio wa ũrĩmi wao. Those reforms started in 2019. Wakauzia serikali uoga, ikakuwa suspended for 1 year. Ikaletwa tena wakauza uoga, wakaleta crisis, ikakuwa suspended another 1 year. Wakakuja wakakompromise, Peter Munya akaziondoa, akaleta zile za kufinya wakulima. Tumekuja zile alilete, tumeondoa, tumerudisha ile. Saa hii wanajaribu create artificial crisis. Watu wamekosa kununua kwa sababu hataki mabadiliko, sasa wakulima watapata hasara, wakulima wavumilie. Mweri-inĩ wa gatandatũ nĩguo munini wa president aharĩrĩirie kĩgomano gĩa gwethera kĩhonia ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Meru na mwako atĩ mũrĩmi nĩ ekuona umithio. Ona gũkĩhana ũguo mũigana wa kahũa karĩa karendio thoko-inĩ ya Nairobi ũthiĩte na mbere na kũnyiha rĩrĩ thogora ũthiĩte na mbere na gũkobobana. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.